Ikundi cia kũhunjia thayũ matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na iria citeithagĩrĩria gũtuithania macira nja ya igoti nĩ citabanĩtie gĩthomo kũiga thayũ cigĩthing'ĩrĩria ateti mekĩre kĩrore ũiguithanio wa thayũ. Koguo honge ciothe cia thirikari nĩ ciagĩrĩirwo kuoya ikinya na cihakikishe atĩ kwĩna wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa andũ arĩa othe mareka campaign na arĩa othe marenda gũthurwo. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũtareka ũrĩa kwagĩrĩire ndagĩrĩirwo kũheo certificate. Koguo mũtongoria ũrĩa ũkũigua we ndekwenda kũnyitanĩra na thayũ, ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa ADREF nĩ tũkũhota kwĩra aikia a kura mehũge mamwĩhũge. Ikundi ici irenda ateti othe marute kĩranĩro gĩa kwaga kwaria mĩario ĩngĩcogera ngũĩ kana kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ. No tũmorie moe makinya o ma naihenya nĩ amu gũcererwo kuoya makinya nĩkuo gũtũmaga mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtagũtungĩte ciugo cingĩrehe ngũĩ agĩe na kanya ga kuongerera cumbĩ ironda-inĩ iria already cikoragwo ciĩkĩrĩtwo. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũrenda ateti mahũranĩre iturwa na mũthingi wa mĩtaratara ya ũkũria ĩrĩa mangĩteithĩrĩria gũkinyanĩria. Rĩu he bata mũno mũtongoria gũcainithia agreement ya kũiga thayũ kĩndũ gĩa bata bũrũri-inĩ wothe nĩ thayũ. Twarie kĩndũ kĩrĩa gĩngĩteithia bũrũri ũyũ na twarie ũndũ ũngĩteithia raiya itũ nĩgetha tũikare na thayũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ikundi ici ibangĩte gũtabania gĩthomo gĩkĩ matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu mbere ya citabanĩtie kaunti-inĩ ingĩ. Gĩkundi gitũ tũrageria gũkinyĩra andũ othe nĩgetha mamenye atĩ mũtongoria waku agĩrĩirwo kũhuana atĩa, na civic education nĩ kũhota gũteithĩrĩria andũ mamenye na mahote gũthurania atongoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Amani kwanza.